riria ngwandika muria murigo riku akinjira ni njoete murigo muiganu nie ririkana ni ndio horo wa mirigo hingo yo aca no ndakimuheire ritwa na murigo ucio no waheire hathara tondu ningi ndacemanirie na mikore ingi ya kuruta mirigo na tugithie hathara kuria Mombasa riu Mombasa iri kuo na riu ndagithie hathara undu uria ndekire ni ndadicidire iyo hathara ni nguthie tondu ni ndutire njugire ni ngukiruta murigo uyu na ndathire hathara ona ene mirigo matiamenyire na ngimanengera murigo and that has become a culture. Every time twathie hathara twitikagira ku absorb hathara iyo for the sake of the traders tondu ungicoka ningi umarihi hathara icio matingihota wira na ni mekura na tokura tu muno tutirona kura tondu no makiore na iduta wira ungi no riu muno ni atiriri waigirira mundu murigo ucio ni akota guthie kwendia thoko na rimwe andu ni magukimaka magaitua biashara ino no ki no besha ungirora horo wa besha muno rungiruta wira ni tondu no nginya gukorwo na kindu kira ku drive na otoria ngari idrivagwo ni petrol yo ngithira ngari no kurugama irugamaga no nake muhuri biashara petrol yake ti besha muhuri biashara petrol yake ni besha no riu taithu twe evergreen twaregire kuga ati petrol itu ni besha tondu ntwari araicire tungigathie turute wira tuone hatire besha ri wira ucio tutigwitigana na wira na mirigo ino ni yene tukiuga tutikirute umuthi ni tondu hena rucio noguo niguo tukoretwo tugika container mwe kuyuria mirigo etabia cigana container mwe ni kuringana ni indo cia ki ni tondu ikoragwo ni tukorwo na indo cia hardware ni tukoragwo na indo cia thitima indo cia toys ona gukirero machineries koguo ni itiganaga kuringana ni ki you may not exactly say no ni kirenjagira between milioni 1 na milioni 3 hau haya indo ici ri mwagire wa evergreen indo ici imwe tugiraga China itingithondekerwo guku gwitu kiu ni kiuria kiega tondu guthondeka ni irithondekerwo na ngwiciria ratha ici ndiraria ndina andu eri njui magunikite na wira wa consolidation umwe ni muthuri ngwiciria na ngwiciria ni mura advertisaga indo ciake agwitwo Njohi ena kiganda haha Thindigua athondekaga indo cia arimi etaga arimi etaga farmers something athondeka maguta ma kiria magukama cumbi indo cia muthemba ucio na ngereire moko-ini make maitu na koguo indo imwe tura import tondu ni ara importaga indo imwe riu athondekagira guku twina mwanake ongi munini muno wa miaka 35 ogwitwo Jehia nake arathondeka brake pipes na machine yake ona ndiramirehire kindu mweri muthiru no ni gukira indo nyingi muno itangithondekekera guku ni tondu wa cost iri irabatarania but most important reke njugi atiriri tungikone tukwenda bururi ni njuno uri batara andu kugia na local manufacturing no nginya na ithue twambe tugitikirie tuhe andu capacity ya gukinya hau guthondeka ki na andu aya mathiite China mena ugi mukiru riu ni marathie na kuna nja makona indo uri ithondekagwo na unjetikiria njuge twina mwanake ungi nake munini ogwitwo Mutaragon ndimwirite wari ngide muyoro Mutaragon no ndironire ekirite WhatsApp ini status yake arathondeka scotch tunya mutu twa guthambia indo kau peke yake ena ka factory kanini na ne kanya mukanini ni handu hanini tu no ni turagithondekerwo guku guo ri ni marathie mathondekete kuringana na ugiura maraute kundu kuria no riu ningi ri ni harakibatara andu maheo time niguo indo cio ni kuri indo itagathondekekera guku ni tondu wa volume ire rabatarania na consumption itu ndigikinyite hau koguo no ngi set up machine icio wira ucio ndungikihotekeka najigwa energy rera exactly the cost of cost ya kiria ya thitima gukwikira iguru macio ni maundu makubatara kurorwo and of course ungikiringithania na mabururi ta China ri kiganda kia ruruma umuthi ri gikahora rucio gikahora rucio koguo gitihoraga acha
Eto matora kiruru na kogo cost ya production ya ithi muno na thitima mena kirena mena hinya muingi haya good riu ri murigo etagwo ati uyu woka container no yoka ri he mundu rori atiriri yakore he merigo na evergreen ri icokaga ithire China tondu arenda riri na akiaga kuneka nyamu uyu kamutwamira China gakuma Kenya na kono matunda container ya kuma gukwithie China ri wira ucio ngwiciria arimi anini matire marahota kuruta wira ucio no ni tondu wa mihinga mingi ikoragwo ho wira-ini wa export na permits nyingi na ni nyingi muno irabatarania yani ithwe gutuma indo igakorwo murimi munini gutuma indo nja ni rugano na ni rukwendwo thirikari ikare thi iruhuthie niguo indo ta riu unge ni ukumenya bururi witu nturakoria makondofia maingi muno no maingi moragira thi na ithwe twina andu kana arimi anini mena andu mamenyanite nao na kuria China na kuria kungi na bururi wa China wina thoko nene muno but it is unfortunate ati ona tumenyanite na andu aingi okuo na twana marire tukamera no turehe njira cia gutwara ri ni nditu na koguo hena githomo gikubatarania githomithio murimi uyu munini na onio uria angihota ku export indo cia bururi uyu na nja good nega ne maigua makwiroreire muno thirikari thikiririe muno hari mundu rajera kama ugethiria murato ucio wakwa Mwangi wa Evergreen ndimumenyete matuko maingi na nigenagio ni consistency yake biashara-ini oyetagwo Betty wa Macharia. Asante. Heja be mwekaga mathafu mariri maya ma gucokia mbeca cia KRA na ni manager wa property etagwo Murage wa Jimlad arajira kama utajuriria muthuri ucio niki arekire niguo acagurwo ta murihi mwega wa igoti ni kuri harihaga muno kana ni atia ni mbeca harihaga nyingi kana yani kurathire ate nginya uraheo thengiu muno ni kiuria kiu uhoro wa magoti uhoro wa kwa andu na kiheo thirikari ndiroraga tu obeca irio rihite ni roraga levels cia compliance cia maundu maingi ni roraga maundu metaga offenses maundu macio mothe matukanirwo ri na ruge kiongirora ni kia kia boma ni onjoria aigana nini tuhotete guteithia maundu macio mothe nimo maroragwo ni thirikari ikona ni urutite wira mwega ni tondu otoria ngugite ri ino kwahoteka kuigwa mundu ruta muthuri ucio oria kiuria kiu mbeca ici ciothe ciumite muhuko-ini wake wa Evergreen no umane atiriri wira uyu no wa traders ni onjoria niguo aria murutana na koguo na no kionereria kiega na nitukenete muno ni thirikari na makiri muno ni KRA ngwiciria unjitikirie njugi ati nitukoretwo na kahinda kega muno miaka iwe koretwo ho twina CG uria wikuo kahinda gaka agwitwo Borugethi ni atuteithiririe muno na kurugama na traders ginya tugakinya handu ati no tu recognize ati ni turariha magoti na nikionereria kiega muno na no nyende gwi challenge traders othe twitikire guthie na mbere kuriha magoti na gutiro ndu mwega torihite igoti ginya rikariga ati kana ni mbeca nyingi urihite kana ni ki ko kiuria kiu ni kiega na no nyende mwaka uyu ungi uguka ri target tuta Evergreen ni tuhote gukorwo tugikua mirigo ta about 60 containers every month turihe igoti makiria ginya kugie na andu aingi mangiuria ciuria ici ati andu aya ni mbeca marihite nyingi makiria kana ni atia tondu ni wega muno wikite undu nginya kagia na kiriga aya no mundu rajira atiriri ni wakiriha igoti igoti ririhagwo nigetha mundu aheo motungata na thirikari akone barabara ciakwo security tukorwo nayo thibitari tukorwo na dawa gucia mukenya nayo turihaga igoti niki ihindi riu waga macio waga gitumikia urihire igoti no nduri na indo irio urabatara ngwiciria kiuria kiu ni ngwicokia na njira ya kuga atiriri igoti urihi wa igoti ri it's an obligation to all of us no ningiri no watho kuma iguru ati one ngere kaisa kiria gigiake koguo ri na haha ongirora ni horo wa gwathikira ginya ngai to thirikari peke yake
riria urari haigoti ona Ngai ni mwathikire na koguo kuri maundu ni njoe ni twagirire kurora kana twakirwo bara ni twagirire kurora kana kwina security ni twagirire kurora kana civil servants itu no marari homishara miega maundu macio mothe ni twagirire kurora no na tukiroraga ri ni wega turirikane ati uyu ni watho kuma kuri Ngai na riria wahingia watho Ngai no ri kurathima however tutingenegana muno tukiuge tondu bururi ni twaona ni urakura na magoti mara turariha ungirora twina barabara ire turagiakirwo ndigwiciria ni twirigite kuona bara cia mithemba iyo koguo na ni sign ya kuga ati mbeca ire turariha magoti ni iratumika na njira njega tondu barabara ni iragiakwo nyama kimatha ici kuingagirwo thaa 11:11 rucine rucine iyo ni kuga security ikuo na koguo ri to mbeca citu iragitumika na njira yagirire tutingiuga ati biu ati gutiri wira urathi na mbere maira ni maronekana they are tangible ya koguo wira ni urarutika wega ati biashara ni ciakuire cia Gikuyu Nairobi no iguaga uguo gukirwo uguo ni njugite miario ni ndimiguite biashara cia Gikuyu ni ciathirire ti mugiko ndari kindu athukuma no tukiri okuo turaruta wira na ni turathukuma no twage guthukuma kuringana na uria twiciritie ka tubangite no kihoto ni kuga ati ni turathukuma na nikio tukirokaga ro muthenya gitumi gia kuga uguo ringi mundu kuga ni wira no wakuire gutikiaga ringi mundu umwe kana eri mahingite wira ni undu wa gitumi gikana kira kingi no maundu macio mothe maundu maingi gwiciria ni tugeretie kuma address kuhitukira wabici iria ciagiriire cia thirikari na unjitikirie njugi atiriri kwa kahinda ri na ngwiciria na inyu ni muonete ndigwiciria ni mwirigite kuona kana hau kabere ni muronaga engagements irakoragwo na ruhonge rwa KRA na traders directly ndigwiciria ni muronaga rutirari ho anga maundu maya moka na mburu wa githi exactly ni arehete maundu macio mogaruku macio mothe no ngirora ni ukuona kuma oya giti ni gukoretwo na a lot of engagements na traders and that's a big plus for us tondu riu and especially kaisho kiagie na nie ndirauga riu ndina uma ona ramaki ukiugo tondu ni tena ndironaga muri biashara aronaga KRA yakora ni ta muruthi na thia itene kora maroraga no riu thiko ici ri ni twahinguriirwo wabici ati ungikorwo na an issue egi small scale trader ni thikagiririo na ukona concerns citu ni iratikwo seriously gwa KRA kwi handu gwa KRA kwi hanyutu exactly has small scale traders ati wathi we have a desk ati ni uguthie complaints ya kuga twara handu hau na toro uguo tu ni tuge ona thimu ciao ni matuhingurire ati ungikorwo na kaundu agent ni ukuhura thimu na ni njui kuri andu mateithikite na ni njui no makorwo makindorera naguo andu mateithikite tondu gurakirero na challenge nyingi kuma honge ingi cia thirikari na KRA ni ahotire gucota uti maundu macio mothe kuhitukira CG asante Mwangi wa Evergreen indo ici turagira China ri ni mundu wekura kimosho kia burenda kumenya hetago wa beni ni iroragwo ni KEBS twina KEBS China KEBS mena representatives ao aria maheanaga indo cietagwo COC magakirora indo ciaku kana njega no kaheo certificate kuma kuri orarondera murigo koguo kirehe murigo waku gukuri already certified na nikio kaingirenge ciuria cia kuga ati ni urehire murigo muru ire magatondu murigo ni ugicertified kuma China wakinya gukuri wagituika muru atia na mundu uri ohetwo wira wa kurora murigo on behalf of KEBS ni augire murigo ni mwega China ni bururi munene na ndeciria gwiko ingi no ni ene njiguite muno Guangzhou Evergreen mweko na kwenywe kore China Evergreen kwa kahinda gaka turi citetagwo Guangzhou na EU is the biggest commodity city kunikuo
wabici itu nene iri ya na riu tondu bururi ni munene ucio ri mundu agiko tugete riu ni ndenda kindu kiume mwena uria ungi nake renda kiume mwena uria ungi nake na kuria mwikaga ati indo cigo igeka ati igoka hamwe uria twikaga ni ati utuheaga contact cia mundu cia supplier waku uria wi kuria no ririkane twina andu aitu muraraniria na uguo gikuyu kuria no akinya kuria ndakwaria na mucaina rugengi akwaria gicaina aya koguo gikoni gathomire China gathomire China makwaria gicaina kwi andu monete haraihu maria gicaina ri riu ni mahota kuiguana na magataririo uria mirigo iguka tondu riu oko ni kuma ni tugira mirigo kuraihu muno kuma kona ciothe cia China taru no ngwire na ndiramenya kuria machini yo rutito machini ya mishumari machini nyingi guku ciukire moko-ini ma Evergreen na ni tondu supplier mundu athie oko athie kwa Alibaba kugu urore kuria ungigura machini ya mishumari most of them marifago kwa Evergreen na supplier kuraihu muno riu uria murigo kuma na kuni Evergreen ikumenya tuwaitaraniria na supplier agakirehe warehouse itu Gwanjo. Of course there is a cost no ni cost nini muno ukiringithania na kiria ugucoka gukiona machine ni ya koguo ni tuhota kunyitithania supplier na ki na kiria na muguri by the way there na interest na machine no ya mishumari hiyo magati ni cokagia machine yo ni cokagia tondu ngwiciria gwa kahinda gaka ni turehete machine ta 8 na ni cokagia no ngiona mundu akurifaira mundu ungiri ni kuga wira ucio ni mwega kindu arona hai kindu arona hihi gukinya guku nake machine yo wa mbere ndikire igoti no ni gukinya guku na kindu ciringi 200,000 uguo 200,000 ndiri hagiro tax ndiri igoti no riu ri ukirehe ri ni uri teithiriria mundu ungi wina murigo wa kuriho igoti ni tondu no occupy space iyo ri na akienda kamurigo kanini no gakuriho igoti ri ni murigayana muteithanie kana muhuthanirie wira atiriri mwangi ugu heido stari hagiro igo heido cia kurehiro na indo stari hagiro ni hari indo itari hagiro igoti no ciothe tutukanagia hamwe na twarehe tugicanjiri mugateithania inyu murarehe tondu we wina murigo wina igoti ndungihotire kurehe uri wiki nawe murigo waku tare igoti ona ndungihotire taru taira ne ndiraririe na mundu rai na murigo munene arai na murigo ta tucitaga CBM cia kinyoro 40 no ndangikira container yuke iri hakuhi nuthu ni arafatara mundu wa box either two box inya mayoraniririe mekete mayurie container marehe murigo ucio uke hamwe koguo ni tuho iya wakinya murigo wakinya kuria Mombasa ga process kau kahana atia murigo ri wakinya Mombasa process ni atwikire simplified actually ru turuta murigo wakinya Mombasa ni tondu ntwaheirwo president dai tuheire kiwanja giki ya Boma sheds murigo wakinya Mombasa already ni identified murigo ucio oro wagirire guka Boma ukwaga wigireirwo reri waigiriro within 2 or 3 days murigo ucio ugoka Boma na woka Boma wari ha murigo kiroko by thaigire by thainyanya tukorega tutumite message cia andu moke magira murigo koguo ni it's a very simplified process ya clearance na riu maundu macio ni moraigwa tukiuga ona gukira na tu challenge here and there no ni turacokia ngatho ni tondu wa CG riu ri agikone ndiragutumite mwangi wa Evergreen undehere box ri na ndi na ikuru ri ni ukundehera ona ikuru kana riu ninge na nyume na ikuru njoke Evergreen na Nairobi acha ndukubatara guka Nairobi ni tondu uria tukuiguanira murigo waku no kuharire tukuhariria wakinya guku nenda akiria ni warikia guturiha ni gwetha ni gukiri ngari nyingi cia ukua mirigo taru andu ana ikuru ni mari bahati muno tondu ngari irarehe irio kuma na kukurehe Nairobi igicoka itari kindu icoka itari na kindu kaingi koguo rira ina murigo wi guku ri ni arihagio murigo raithi muno koguo ngari cio ru ni ciamenyira ati cingiukira kuria ni cio na wira
na nĩ ciakua mũrigo koguo rĩ no ũkĩone chaini ĩrĩa ĩ hau andũ arĩa marateithĩka nĩ mawĩra marĩkũ macio nĩ andũ aingĩ mũno haya good ndenda tũhũmũke no tũtanahũmũka nĩgetha ũreherwo gatubia ndĩrona we wa gatubia kũrĩ andũ metagwo Easter gũkũ Nairobi kĩama kĩa ahũri biacara ndika nĩ moĩ andũ a Easter nĩ njũĩ matongoretio nĩ Madam Nyokabi yes na njuge Easter nĩ rutĩte wĩra kana Easter nĩ marutĩte wĩra mwega mũno by the way wa mbere wa gũtetera ihoto cia Wonjoria tondũ ũngĩririkana toguo ngugĩte 2018 nĩ marutire wĩra na inegene nĩ rĩega rĩmwe tondũ kwĩragwo kwa mũkiri kwa mwaria gũkĩhĩa kwa mũkiri kwahire tene koguo nĩ marutire wĩra mwega mũno na kahinda gaka ngwĩciria no njokerie Nyokabi ngatho mũno tondũ wĩra ũrĩa arutĩte Nyokabi nĩ wĩra mũnene you know she has been very selfless na kwĩrutĩra na ũkorwo arĩ very consistent na ũndũ mwega nĩ atĩ no ũrutire andũ wĩra worongoreirie kuona kĩndũ nĩ mĩcara worongoreirie kuona kĩ kana maũndũ mangĩ no ke njuge we have interacted with Nyokabi kahinda karaihu na no wega kuga atĩrĩrĩ hingwe mwandũ monanaga ũguo tũtiamenyaga mahana atĩa andũ mamenyanaga mwaikarania ũkona haya Madam hana ũyũ ũngĩ hana ũguo na no njuge atĩrĩrĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩku mũingĩ mũno atĩ Nyokabi nĩ ateithĩrĩirie traders a great deal good na mangĩtĩkĩra na nĩ wega nĩ wega kũheana credit arĩa agĩrĩire koguo nĩ arutĩte wĩra mwega good atĩrĩrĩ Mwangi wa Evergreen he mũtarania na Evergreen ya Kiambu Road tutitaraniithie orona hanini actually rĩtwa Evergreen na rĩokire oro ũguo ngĩta nduka yakwa Evergreen gĩikaikĩrĩte nguo ĩrangĩ wĩta Evergreen ngwĩciria no coincidence no marĩtwa mahanaine good reke twambe twĩkĩrie nĩgetha ũreherwo kĩndũ ũngĩkunda twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa ndagĩka nini twĩna Mwangi wa Evergreen tũraria ũhoro wa Wonjoria na ũrĩhi wa magoti tondũ Gĩkũyũ nĩ mwahũrire biacara nĩ mwonjoririe biũ na igoti githĩ mũtikĩrĩhaga tita gũkũ kumagwo Ugirete kuhitha umatekiera ni mwana wakwa